Kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo mũnini wa president hamwe na batoni yake manyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa ACK Wang'uru na AIPC Rũriĩ magongo-inĩ marĩa maugĩte nĩ ma mwanya kũrĩo kuona nĩ magũcokia ngatho thutha wa thabarĩ ya kwendia mendekithia ma BBI gũkinya mũthia nĩ igoti rĩa gũcokia cira riko. Atongoria aya matũgĩrĩtie acirithania igoti rĩa gũcokia cira riko arĩa maugĩte tiga nĩ kũgĩa na mũrũgamo mũrũmu na kũgitĩra rũhonge rwa igoti nĩ mangĩrenyenyirio nĩ mahahũra marĩa maramũkagĩra. Yale mambo mahakama wamefanya, na mimi nataka nichukue nafasi hii kanisani kumshukuru Mungu kwa kuwatumia wale mahakimu kotini kusimamisha rege na haya mambo ya kubadilisha katiba ya haraka haraka. And the judges have taken Kenya to a very high level of judicial independence. We are now sure we have an independent judiciary such that if things go out of way, if there is impunity, there is somewhere the people of Kenya can run to. Mĩario ya atongoria aya yerekeirio kũrĩ President Uhuru Kenyatta ũrĩa marauga nĩ ahĩngĩcirwo kuma mageithanie na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga na ngeithi icio marona ata ciamweheririe mwerekera-inĩ wa mibango na ciĩranĩro iria erĩ ya Kenya. Sasa turudi pale bunge tupitishe ile amendments ya NHIF Act ndio tuweze kukamilisha mpango wetu wa universal health coverage. It is time to get back on track. It is time to refocus. It is time to salvage your legacy. Because your legacy cannot be handshake. Hata wakiwa na wewe wanajua kile wanataka, sio vile wanakupenda, wanataka legacy yako iwe zero. Na kuona rĩu ndereti ya BBI ihana ta ikinyĩte mũthia, o rĩrĩ thirikari yonekaga ĩrĩ na mĩbango mĩkinyanĩru na meharĩrĩria ma gũtigĩrĩra nĩ yahũrwo njeki nginyagia ikinyanĩre. Atongoria aya marenda mbeca iria ciabangĩirwo mawĩra macio cihũthĩke gũkwamũra Akenya arĩa macoketio thutha nĩ mũrimũ wa COVID-19. This BBI process was to consume over 10 billion Kenya shillings taxpayers money. Sasa hiyo pesa tungeomba. There are so many Kenyans who are not yet vaccinated. Hiyo pesa yote iende katika vaccination. Parliament should now commit all the necessary resources for us to roll out a comprehensive plan on how to vaccinate every citizen. We need to know what the roadmap is in getting Kenyans vaccinated so that we can open up our country and let the hustlers be able to get back out there and make a living. No, vaccinate kila mtu regardless of the position his or her holds in the society. Sababu COVID-19 haichagui mwalimu, haichagui mfanyabiashara. Na thengia wa igoti kũruta itua rĩarĩo, atongoria amwe maugĩte kũrĩ na mũhuhu ndereti ĩno yahota kũgererio njĩra-inĩ ingĩ nĩguo ĩkinyanĩre, no kũringana nao hinya ũrĩa marũgamĩte naguo makĩregana nayo matiharĩirie kũgũagũa. Our constitution is strong so that even those that are planning to bring a parliamentary initiative should know that it is now not possible. Wakenya wametoshwa na rege. Rege ya kuleta through referendum, rege ya kuleta through bunge, hatutaki maneno ya rege. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. 1973.